Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwamukirana ni mwihoko wakwa ati ni wagitidia wega ni cirikitie kwihanda thaa cia mutaburuko wa mohoro niguo tuke tukumenyithie maundu matiganite maria magitinda makihanika guku bururi-ini kuri na icigo nyingi muno ciragethie na mbere na kwamukira mbura na gutwika icigo ingi no cikiamukirite mbura na igakirehe hathara na gukire na uteti uria uragethie na mbere ya mirurungano muthi wa Jumatatu kiumia giukite ni tugukorwo tugikunengereria imwe cia riboti ici no mbere ndaya reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Aikaria mwanamuke agithurai gia 45 kurara heho-ini thutha wa nyumba cia kuhofanirio ni mwaraho wa mai ma mbura iria irakiura. Thirikari kwambatiria thogora wa thitima mieri 3 thutha wa President William Ruto kwiranira marihi ma thitima matikuongererwo. Sasa bwana Gwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Ruto kuria Raila Odinga gukamunyita mbaru githurano-ini kia mwaka wa 2027 ita njira ya gucokia guoko. Na hori biacara Nairobi na atongoria aruto a University kuria Raila Odinga kurugamia mirurungano makiuga niramarehera hathara nene. Na riu nitugukorwo tugikunengereria riboti icio na njira ndaya kana njira ndikandikeru hamwe na riboti ingi iria tukiri nacio. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na tuli na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciiko. Mbura nene iria iraire kiura icigo-ini itiganite cia bururi-ini ciongereirie mwaraho munene wa mai barabara-ini kana ona barabara imwe ikirema kugereka itura-ini ria Mwanamuke agithura-ini gia 45 kaunti-ini ya Kiambu. Aikari no hathara maratara thutha wa kofanirio ni muihoro wa mai nyumba-ini ciao magitariria ati riu maraikara na wagagu angikorwo mbura ino ni guthie na mbere na kura. Riboti ino tuhariirio ni mwandiki witu Ngina wa Wandurua. Guku ni itura-ini ria Mwanamuke agithurai 45 kaunti-ini ya Kiambu na aikari maraire heho-ini thutha wa kuhofanirio ni kiguo kia mai nyumba-ini ciao kurumirira mbura nene iria iraire kiura utuku wa umuthi. Kuma Rugongo kinya Kianda barabara ikirema kugereka, aria mahota gutwikania magicema o kahora kuma mukiro umwe kinyagia uria ungi na to barabara-ini tu amu nyumba nyingi itiraikarika, indo cia makiri ma mbeca igithukangio na gutiga aikari matari gwa kurugira kana gwa gukoma. Unaona hii yote ni maji. Unaona hii side yote ni maji. Mimi hata zile sijui nalala wapi. Mae kuria jikaraga maginyite njohero nyumba thiini. Aikari aya matariirie ati mai maya maikurukaga kuma icigo cia rugongo rwa itura riri ari hamwe na Githurai 44 makiuga mitaro yothe ya guthereria mai yonereirio kwao. Mutaro uria gayanitie camba ino ya Mwanamuke na Ting'ang'a ni wathikirwo na andu magiaka iguru. Riu mai maya moimaga 44 makoima na guku kwa Ngara, makoima Mount Kenya, makoima nako maharurukaga mothe mokite gutukora. Mutaro ucio na ithe tukiambiriria gwaka mutaro ucio tutingeitire tiri tondu wari hatia ni undu mai ni mekuna moke na guku. Haha niho marauga ni kihumo kia ruo rwao amu niho mai mothe kuma matura ma rugongo maumagirira na riria meciragia kihonia ni gikuoneka kuhitukira tafarira ya kwenja mutaro wa guthereria mai maya kuhitukira bengi ya thi. Tafarira ino ndiri yarehe kiguni. Gwako kwa mutaro uyu gwatanyitwo kurehe kihonia kia mwaraho wa mai itura-ini riri. Ende aikari riu marorota mwene kandarathi makiuga thenge ya kuhuthira mamilioni ma mbeca ndarutire wira mukinyaniru. Umuthi mai ma mbura matukana na mai ma giko mothe maunireire nyumba-ini ciao. Ni kuri na andu metagwo World Bank ati maroka gututhondekera itura riri. No hindi ria mokire guthondeka ni guthukia mathukirie biu.
tundu mathire makihingura mai haria reri-ini mutaro ucio ugiuka ukienjwo wakinya haria mutaro uria watwaraga mai teneri mutaro ucio ugithikwo tugikirirwo tukarabati tuhana ta gakombe na kuria mbere ni mutaro munene no guka gukinya haha mutaro-ini ri ugicekehio. Ni twikite petition ginya kwi World Bank, governor wa Kiambu ni okite ginya guku na kona thina uria andu maragerera guku. Muthenya mugima makiruta mai nyumba-ini ciao na ciara matunda o mothe. Akombori riu magibanga guthama na waria megutigwo makiuria kwaura utuku wa umuthi na rucio makorira ku. Ni ugwe na nyumba ici tire na andu. Ungirara na guku ni mathamire gutire andu me guku. Mieri no tondu ni gukura mieri marikaraga ku. Marikoragwo megwika atia. Thutha wa gweterera kihonia gitonekaga aikari aya maugite matigweterera ringi makihita kwihingira mitaro yothe iria yuniriirie mai micini yao. Tukururungana ithuothe na tuguthi mitaro-ini yothe tuhinge tha ici o andu maikae na mai mao. O mothe niguo turenda gwithondekera bara tweherie mai ithue matie guka na guku. Kungi na kuo kaunti-ini ya Narok aikari ni moritio kwihoga kurumirira mbura nene iria irathie na mbere na makiria ahuthiri a barabara ya mai mahiu guthie Narok kuria kurukire kiguo kinene na guthararia mihango yothe ya ukui. Handu-ini ha Kameme TV Njitagwo Ngina wa Waduro. Ngatho muno Ngina wa Waduro ni undu wa riboti yo igimainie na uria mbura ikihana kundu mwena ucio wa Githurai na no nyende hihi ugitumenyithie kwanyu guikaire atia mbura iria irakiura mwena wa kwanyu ni iria ya kuigana kana hihi nekiritie githimi no twire wi mwena uriku na mbura ihana atia kana hihi kwina hathara icungireirie na kana no iria ya kuigana na kana hihi andu ni makiambiriirie mihango ya kurima na kuhanda. Reke twambe tumurike riboti ingi haha. Kenya ni monanitie kwaga kuiganira na uria garama ya muturire thiete na mbere na kumahinyiriria, amwe makiuga imwe cia cioneki iria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto eranĩire ndari arambĩrĩria gucihingia. Makaya maya mokite riri marihi ma thitima matanyitwo kwambatĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri turorete. Kenya riu makiuga ihinda nĩ ikinyu ria kuhingĩrĩrio kana kuhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari. Amu mweri-inĩ wa Januari president nĩ eranĩire thitima ndĩkuongererwo, no thutha wa mĩeri 3 uge ũyũ nĩ ũgarũrũkĩte. Kaunti ya Migori nikuo President William Ruto atirihire icera riake ria thikũ ithatũ gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza ya mũhuro, icera rĩrĩa rĩrarongoreirie kũrũguria tabarĩra mwanya mwanya. Na rĩrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ na Aramithi kiumia gĩũkĩte. Ruto nĩagĩire kĩene mĩrũrũngano ĩno, akĩra Raila abatie acokie guoko na gũkamũnyita mbaru gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na tugagicunga muherani undu wa mutukanio ucio wa mbica na ni tugukunengereria riboti yo toria tugukuharĩrĩirie uhoro wigie ciĩranĩro cia president na uhoro wigie nyongerera ya thogora wa thitima. Reke riu twamũkĩre riboti ino ya Wambui wa Njuguna. Tariki imwe kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka ũyũ nĩguo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aninĩire Akenya nganja na akĩmerĩra atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ gũkorwo ĩgĩcoka thĩ. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills to the people of Kenya. Mĩeri 3 thutha ũcio kĩranĩro gĩkĩ kĩroneka kwaga kũhinga na ithenya-inĩ rĩu Akenya aingĩ makoneka kũhinyĩrĩrĩka makĩria kumana na thogora wa igũrũ wa indo cia mahũthĩro. The president is not living up to his word. He is really telling people this and he is doing something different. So it's like that is a formula of making people to understand him, or rather to make him survive in his political career. Ndũmĩrĩri ĩgiĩ kwambatĩra kwa marĩhi ma thitima kwambĩrĩria mweri tũrorete wa kana itumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ amwe a Kenya arĩa maugĩte nĩ marekĩrĩra nganja ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri. Ukiongeza nguvu ya umeme ni kama mtu amekusika roho na anakuambia tembea. We depend on solar on everything. For this time Kenyans are facing hard times. They could have been, why so rush to increase the prices of electricity?
Akenya ya maugite ni hari bata mutongoria wa bururi hamwe na atongoria aria angi thirikari-ini gwetha njira itiganite cia kuguithia ngarama ya muturire. This is the lives of the people. They said for the 3 years they were going to reduce it by 30%. Then they are going up. Then does it mean what we say we can't stand by the words we say? Ona kuri uguo mubunge wa gicigo kia Manyata kaunti-ini ya Embu Githinji Mukunji nionekete gutetera thirikari akiuga kwambatira gwa thogora wa thitima kurahutia andu aria mahuthagira makiria ma uniti 30 inditi a Kenya othe mekuhutio ni mathogora maya meru. We have given clear recommendations to EPRA and to Kenya Power and KenGen on ways they are supposed to reduce the bill of the common mwananchi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Reke riu twambe tuingire utetini. President William Ruto ni erite mutongoria wa Azimio Raila Odinga riu ni ihinda ikinyu onake acokie guoko na akamunyita mbaru githurano-ini kia mwaka wa 2027 agitiriha icera riake mwena wa Nyanza ari kaunti-ini ya Migori. Ruto augite ati nianyitire kana nianyitire itemi rinene guteithiriria Raila kumatha giturwa kia president mwaka-ini wa 2007 riu akiuga ati ni kwagiriire onake munyite mbaru handu ha kuhinyiriria mirorongano ya guthararia utonga wa bururi. Kaunti ya Migori nikuo President William Ruto atirihire icera riake ria thiku ithatu gicigo-ini kia Nyanza ya muhuro, icera riria rirarongoreirie kuruguria tafarira mwanya mwanya. Na riri mutongoria wa Azimio Raila Odinga akinyiririe guthii na mbere na mirurungano muthenya wa Jumatatu na Aramithi kiumia giukite. Ruto ni ageire kiene mirurungano ino akira Raila afatie acokie guoko na gukamunyita mbaru githurano kia mwaka wa 2027. Mimi nimewahi kukupigia kura, mimi nimewahi kukushikilia. Sasa bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Githurano-ini kia president mwaka wa 2007 Ruto athukiire uritu Raila Odinga rungu rwa kiama kia ODM. Ruto ruagicokia maitho hau kabere na gutariria itemi riria anyitire igere-ini ria kumathira Raila giturwa kia president. Mimi naona miaka yake imesonga sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Sasa atanipigia kura lini? Aturudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Bana. Agwambo lazima arudishe mkono. Ona gutuika giki ni gicigo Raila Odinga na amukira unyiti mbaru munene hindi ya githurano, Ruto ni arete muingi wa gicigo giki murugamo wa kiuteti ndukumatunyukithia tafarira cia uthii wa na mbere, akiuga we gutire kabira eguthutukania ho kani ukuria. Miario yake kinyitwa mbaru ni Minister munene Musalia Mudavadi. Hatuwezi kukua kwa serikali ambayo inabagua watu wake. Na wakati rais wa Jamhuri ya Kenya alitafuta kura, alikuwa akiuza sera zake ambazo zitaunganisha Wakenya wote. Your presence here today in Migori is a clear testimony that you want Kenya to be one. Na kwa hivyo tunashukuru hawa wabunge ya kwamba wameamua waweke maslahi ya wananchi mbele. No force, nobody takes the people of Nyanza in the wrong direction or takes the people of Nyanza in the opposite direction from government. You are entitled to government services as every other Kenyan is entitled. Icekuhe kiama kia ODM nikiriga kwanirira gutashukiria ikinya atongoria aria makoretwo magitabania mishemanio na President William Ruto. Munini wa President Rigathi Gachagua akiuga ni kia atongoria mena umenyo kuma gicigo giki makiurira na gwikuruhania mirurungano-ini. Gachagua agikia ritana kuri Ruto etikira gukura gicigo kia Nyanza kuma uteti utari na kiguni kuri muingi. Wakati wa kura ukifika bado tutamsikiza, kwa sababu ni kiongozi wetu wa hii sehemu. Tutasikiza maono yake, tusikize kama amekuja na new ideas, tukiamua tumpatie. Lakini kwa sasa miaka 5 rais wetu ni William Samoei Ruto. Tunafanya kazi na hawa viongozi wa Luo Nyanza to ensure ya kuwa project ya Luo Nyanza na Nyanza mzima
iko kwa takrimu ya budget ya Kenya kama Kenya ile ingine yote. Tuelewi wale viongozi ya ODM. Sometimes they confuse us. We don't understand. Wanaenda kwa mikutano, wanasema Luo Nyanza imewachwa nyuma. Wanalalamika. Haya. Viongozi hawa wakishikana kuenda kuona rais kupanga mambo yao, wanawafukuza kwa chama, wanasema anaenda kutafutia tumbo yao. What are we supposed to do now? Kirifuatira Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mobi Wachege. Nĩ ngatho mũno Mobi Wachege nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩria oro hanini. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na riboti ingĩ na no tũragĩthiĩ na mbere na kũria maoni maku megemainie na ũrĩa maũndũ makĩhana kũrĩa matũũra-inĩ ũhoro wĩgiĩ mbura, kana hihi he handũ ũngĩenda kũmũrĩka thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa mĩtaro kwaraha na maũndũ ta macio guo. Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo witũ na nĩho tũkwaranĩria, ndũgathengie mũtambo. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Go, sister. Oh, oh. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩgi wa Gĩceha arauga Kinangobu mbura iko sawa, gũkũ no kũhanda marahanda. Nake Mzee Mayai arauga atĩ kũrĩa mwena wa Marirare nĩ kaunti-inĩ ya Samburu onakuo no kũrathime na mbura na ndĩkĩrĩ ĩrarehe hathara na hanini. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria rĩtana rĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kũria President William Ruto ahingũre mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire gũtara moimĩrĩra ma kura cia gĩthurano kĩnene nĩ rĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte ya kĩũteti. Nacio ikundi cia mbeũ njĩthĩ na onjoria gũkũ Nairobi nĩ ciũrĩtie Raila gũthingata kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno, makiuga nĩ ĩrathararia mĩhang'o ya wonjoria na ningĩ mũtũrĩre rĩrĩ wonjoria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Thikũ ĩmwe tu mbere ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩcokete barabara-inĩ kũrũrũngana mũthĩ wa Jumatatũ, rĩu amwe a Kenya na atongoria nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩrũrũngano ĩno. Ateti matiganĩte nĩ mareganĩte na mamwe ma maũndũ marĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga aroria mahingio nĩ thirikari. Omwe wa mwarĩ nĩ kũhingũrwo kwa mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire ũtari-inĩ wa kura cia gĩthurano kĩnene. Atongoria makiuga atĩ ũcio ti wũigĩrĩrĩki wa president. These servers are in the IEBC. We have not seen him marching to IEBC, even knocking the doors of IEBC to ask for these servers. Kufungua server sio moja ya ile mandate ya president. Nakĩo gĩkundi kĩa onjoria nini kuma gũkũ Nairobi nĩ meyumĩrĩtie na kuga atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ yathararirie wonjoria ũrĩa makoragwo marorete igũrũ. Tutikwenda maandamano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tondũ already president nĩ acagũrirwo na mũnyinyi wake Rigathĩ Gachagua. Ũguo andũ acio nĩ tũmatĩĩte mũno. Mũtu thirikari nĩ etarĩ kũgũithia ume ciringi umete uthaici umete 250 ugoka 175
na nĩ tũratarajia thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgũithia mũtu ũke nginya ciringi 100. The economy has not been good, and it is because of what was inherited when we got to these positions in 9th of August. And also it has been also affected by the issue of the international community and the drought that we have had. Gikundi kia arutwo a university guku Nairobi onao maugite mirurungano ni irathararia mihango ya mathomo na ningi magikomithia reciria ria kuhuthira mbeu njithi mirurungano-ini iyo. You cannot purport to be helping the economy of this country while you are sabotaging it yourself. By sending young people to the streets, you are not helping the economy of this country. We want to warn the young people of this country, please desist from the call for maandamano. Students with disability in the country are making a cry through me that they want a peaceful nation. Hadina Kameme TV retwa riakwa ni Kimani. Keha nikigomeire aikari a itura ria Kiamanyeki mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya kuhurukio kwa anake eri a nyumba imwe aria moragirwo itura-ini ria Gategi muhaka-ini wa Embu na Kirinyaga mweri muhituku ni andu aria mekwagirwo mari a nyumba 10. Atongoria matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahinyiriirie ati no nginyagia kihoto kia aya eri kionekane. Mubunge mutumia wa kaunti ya Kirinyaga Njeri wa Maina na uria ukoretwo ari wakiri wa family no akiuga ati afitha munene wa uthuthuria mwena wa Mwea ni eheretio mwena uyu ni kugonderera wira-ini wake thiini wa cira uyu uria urathie na mbere. Wainaina wake arie no tuhaririirie riboti ino. Thutha wa guikara nyumba-ini ya kuiga miri ya Embu kwa ihinda ria mweri umwe na nuthu, anake eri a nyumba imwe aria moragirwo itura-ini ria Gategi utuku wa tariki 5 mweri muhituku ni mahurukirio itura-ini ria Kiamanyeki, muingi hamwe na atongoria makinyitanira igongona-ini riri ria kieha. Administration, please. Aya eri mari mahurukio tariki 14 mweri muhituku, indi muingi ukiregana na ndeto ino makiuga aya eri matikuhurukio nginyagia kihoto kiao kionekane na magicokia miri yao mocarĩ-ini. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina uria ukoretwo ari wakiri wa family ino hamwe na atongoria angi magicakaya hamwe na family ino ni meraniire ati kihoto kia eri ni gikuonekana thutha wake kwaraniria na minister wa ugitiri Kithure Kindiki na munene wa uthuthuria cira-ini mwena wa Mwea ni eheretio kumana na kugondera wira-ini wake. Kithure Kindiki ni aratwirire ati narahakikisha marua-ini ati andu aria mekire giko giki ni andu ma nyumba 10. Koguo ni andu moekaine na ni andu tugukorwo tugikinyithia nginya kihoto kionekane. CS Interior ni turenda kumenya mugondo uria njamba ici ciragurite na kuria mwena uria wa Ciagi mwena uria wa Gategi uikorwo andu aria metaga nyumba 10 aria magirwo kurora migunda ya njamba ici citu nimo mara macorera makamacina utuku na umugonda ciana ciao ni cikubea mugondo ucio wao. Andu eri aria makuruhanagio na giko giki ni maikirio ngono na gukinyio igoti-ini na riu cira uyu uri igoti-ini ria Embu. Munini wa gavana wa Kirinyaga wakiri wa cira Githanda akiranira kunyitanira na wakiri Njeri Maina guthingata kihoto kia anake aya. Hata hili jambo hata mimi kibinafsi hata kama deputy governor hata nikiwa kama wakili nitaingilia hili jambo nihakikishe justice has been served. Uteti wa Kirinyaga ndunaga kwiyumiria hindi ya igongona riri. MCAs aria megemagira mwena wa gavana wa iguru makiranira guthie na mbere na kumunyita mbaru guku nake wakiri Njeri Maina akimaririkania wira wao wa kumurika murutire wira wa thirikari ya kaunti. Nigetha maendeleo moneke no nginya tunyitanire na gavana witu twi MCA tondu mwatubaire mandate ya kuruta wira thiini wa kaunti. Turaturire miaka 10 ati no mbara itena njira itingituteithia. Mimi nitafanya kazi na governor miaka 5, akiniambia right naenda right, akiniambia left naenda left. Lakini kufanya kazi pamoja haimaanishi ya kwamba kusiwe na oversight. Kufanya kazi pamoja haimaanishi ya kwamba MCAs wasiulize maswali. Na wakiuliza maswali basi haya maneno yashughulikiwe, manake sio right pekee, ni duty ya MCAs wenu kufanya oversight on the county government.
Umuthi Ken Ndung'u makihurukio aikari a itura ria Kiamanyeki undu mwe na family mari na ruo meciria-ini magithie na mbere na guthing'iriria kioto kia eri kionekane niguo thayo macokerere handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kiamanyeki Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Gitagwo Wainaina wa Kiarie. Waki wa demu ya Kiserian ya muigana wa ciringi bilioni 1 yarongoreirie kunyotora makiria ma aikari 200,000 a matura ma Githeriani, Ongata, Rongai na Ngong. No riu etwikite kiara gia giko mithemba itiganite na kuiga ugwati-ini ahuthiria mai na ategi a thamaki na tiga giko demu ino riu ni hwite na riboti ino tuhariirio ni mwandiki witu Gitau wa Wanjiko. Nĩ tabarĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 1 itanya inene arĩ kũnyotora makĩria ma andũ 250,000. Demu ĩno ya Kiserian ĩna ũhoti wa kũiga maĩ rita tiririoni 1.2 na kũhe aikari a taũni cia Ngong'u, Kiserian na Ongata, Rongai mũigana wa rita milioni 15 oro mũthenya. No kĩoneki kĩrĩa kĩarĩho nĩ gĩthararĩte kuona ĩtuĩkĩte kĩara gĩa gĩko mĩthemba yothe. Hii dam inatuuma sana juu bado kuna dampiwa huku. Hii dam ilikuwa inatusaidia sana kwa maji. Mwana pambaria irutitwo ni andu makirwo nyumba cia gukombora marikia guthondeka ciana cia kumathondeka maji maroka magatuitira haria turi iguka o guku. Yakĩtwo kilomita 2 kuma taũni ya Kiserian ithiũrũrũkĩirio nĩ icagi citiganĩte nyingĩ ciacio ikiaga motungata ma gũte gĩko gĩa kĩoro. Si pampas, si mifugo wamekufa wametupwa huko mizoga, na sisi hatuna siwa system Rongai. Takataka mingi sana. Saizi hata siweje kichinjio yote nakuja hapa na imagine ndio tunakunywa. Kugerera mitaro eno giko giki githereraga nginyagia demu-ini no horo wa kiha ni ati ona ngui iteyagwo guku. Eke mbura yure ĩgũyura gatere ayitagwo ya haro imwe tu ĩrĩkagia kũiyũria yote ngui cikwĩte kĩ gĩothe hapa igũre hũgũrũ mukuga atia na iyo. Tiga giko gĩa kĩoro mbica ici ironania ihoba cia Pampas. Jasbon Amboko mũikari wa gũkũ akiuga ikoretwo igĩteo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Anachukua anaweka stock mahali pale, ikifika muda analipa mtu 50, wewe enda tupa mahali utatupa. Mimi nikipewa nitakuja niangalie ndemu iko pale, kwa sababu ambayo haishughulikiwi kuangaliwa. Ategi a thamaki gũkũ ningĩ mahithũrĩtie makoretwo makĩruta gĩko kĩingĩ maĩ-inĩ hamwe na thamaki. Sisi ndio tunajitoleaga, ukishavuruta neti itoke na ile uchafu ndio unatoa hiyo uchafu, unaona, ndio unajua Kenya kiko. Kuna wengine wanakuja wanatupa takataka na hiyo ndio tunaangalia, tukivisa hapa tusipate mtu ametuka takataka tutampeleka ndani pa ofisi. Demu ĩno yakĩtwo kũnyotora andũ no rĩu ĩtuĩkĩte ya maithori na kĩhumo kĩa mĩrimũ makĩria ya kũharwo gatema, aikari makĩũria gacĩrithio kana ĩhingũka imana. Kama inawezekana tupatiwe kazi ya kuangalia sisi defense ya hapa mahali, hiyo upuzi itakuwa. Kuma demu ĩno yakwo ndĩrĩaga maĩ no kwa ihinda rĩrĩ gĩkĩro kĩa maĩ nĩ gĩthiĩte na thĩ na gĩkĩro kĩnene. Virtually 60% of the water sources in Kajiado have dried up. Therefore, the drought situation is worsening. We have lost over 50% of our livestock, which is the main source of livelihoods for our community. Mere Waruga mũikari wa Kiserian kuma mwaka wa 1965 ahithũrĩtie demu ĩno ĩrĩa ĩikarĩire ĩka 50,000 yomĩte nĩ maĩ ma njũĩ kũhingĩrĩrio irĩma-inĩ. Na rococi rĩ nĩ maĩ mahingĩrĩirio nĩ athũngũ arĩa mokĩte kũrĩa center mahingĩrĩirie kademu ta gaka. Rĩu rĩ nĩ gathiaga mbura yoira nene to mekĩrĩte thamaki rĩ gakoina niko gatigĩtie maĩ maya. Hatirĩ maĩ ma kuma kĩrĩma, hatirĩ maĩ ma kuma kĩrĩma matigarĩte gũkũ. Gĩtũmi kĩngĩ kũringana na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku oigĩte nĩ ũhahami mĩciĩ ĩmwe ĩkĩonekana gwakwo thĩinĩ wa demu ĩno. We are coming to do beaconing of the riparian area or the dam area so that anybody who is within the dam area or has encroached the dam must give way. Nĩ kũma kwa demu ĩno aikari makoretwo makĩhoka maĩ ma marima na endia a maĩ na ngari arĩa matarĩ na ũhoti magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Hata siwezi kumbuka imekuja mwisho lini juu imekaa kabla ikuje for like kwangu mimi sijaona maji for like 2 months. Wakijaribu kufua nayo kwanza inawacha stain kwa ile beseni ya choo kwa sababu ni nyeupe, then ina harufu. Kuna watu wanasema ni chlorine,
Lakini mimi najua si chlorine, ni sewage, inanuka tu sewage. Josephine Ayuma ni mwendia wa maĩ no igĩte kũma kwayo gũtigĩte makiri ma andũ matarĩ na wĩki. Ni lori inabeba 3,200 liters. Na sahi kuna mali napeleka na 4,000. Na kuna kwingine napelekanga na 5,000. Kuna kwingine napeleka na 3,500. Inategemea na distance. Na mwenye afford. Sini ngumu. Rĩu mbura ĩraringa maitho mothe marĩ kũrĩ thirikari nene na thirikari ya Kajiado kuona kana demu ĩyo nĩ kũgacĩrithio kũgitĩra aikari kumana na gĩko na wagi wa maĩ. Hiyo Kiserian Dam, if you ask me leo, ifai kuwa ya maji safi. Si governor wetu tu atufanyie hiyo ikuwe siwa system ya Rongai. There is no need of giving us that water anyway. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti na tũkwĩhoka atĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩrĩa nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩyo ya ciringi birioni 1 ndĩgũkĩũrĩra thĩ tondũ mbeca icio nĩ magoti ma mũingĩ. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũkĩrĩ ona riboti ingĩ. Ndũgathengie mũtambo. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Megadrome. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa Paul Zero. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hii Easter burudika na StarTime. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas, and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus action-packed movies for the whole family. Burudika na StarTimes. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next high bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on StarTimes On. StarTimes. Enjoy digital life. Na ngage kunyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka ũthuthuria harĩ kambuni iria cikuruhanagio na thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩguo kweheria endia a rĩera na kũgitĩra mũingĩ gũte mbeca ciao thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio nĩ kambuni cia wendia wa mĩgũnda iria ikinyanĩirie ikĩro na kũheo marũa nĩ thirikari hĩndĩ ya ũheani wa taito. Matogoretio ni Nancy Njeri, Akenya arĩa makoretwo makĩgũra mĩgũnda rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kungumio nĩ kambuni cia maigĩrĩra
iria ikoretwo ikimakungiria wara na kuoya mbeca ciao na muthia magacoka kumenderia riera. Jerry ni umwe wa igithia ria mihuko ya weta rurangitwo ni turiani methogore-ini ya migunda, akiuga Kenya ingi mathiete na mbere na kuhatiririka moko-ini ma endia migunda ya maigirira, akihoya thirikari kwihika utacukia makinya marumu ma kuhukia ungumania wendi-ini na uguri wa migunda. Kambuni yothe irenda kwambiririo mambe mamithurime uruti wao wa wira na maigwa complain ya mbere matigeterera makiri maingi maiyo mbeca, they go meke uthuthuria wao na kambuni ta icio ihingwo na moerwo makinya andu macokerio mbeca ciao. Rita na riri rikitio hindi ya uheani wa taito ni kambuni ya Gredico Properties mwena wa Thika. Murugamiriri munene wa kambuni ino Peter Mbugu akihoya thirikari kugathika mitaratara ya kuingata mikora thuguru-ini ya migunda. Ithuĩ hũthũ mũno tondũ nĩ ithuĩ twĩ ground, nĩ ithuĩ tũgũkwo mashinani, nĩ ithuĩ tũkũhota kũnyita tũkamenya atĩrĩrĩ ng'ania nĩ arahingũrire kambuni na kambuni yake ĩna kaũndũ gataroka wega, nĩ tũkũhota kũmũthuthuria na tũmũneane kwĩ thirikari nĩgetha akinyũkirio ikinya. Aigithia makiria ma 700 nio mamukirite taito ciao. Mbugu akiuga hari bata Kenya gwika uthuthuria mukinyaniru matanagura migunda niguo kugitira mbeca ciao itikore. Murugamo ta uyu ni urekereirio ni arugamiriria kambuni cia Zani na Nyota Njema aria maugite dia migunda ni mambikite mubango wa gwithurima o kiumbe magiukirire dia maigirira aria makoretwo makimathukiria wira wao. Mwendia wa migunda ni uria wendagia na akahe andu taito, no mundu wa kwendia agatunya andu ucio ni muici na agire gwikwo uria ici mekagwo kuringana na watho wa Kenya. Murugamiriri munene wa kambuni ya Zani Property Shamton Nderito ni akomithitie dia migunda aria makoretwo makihaka wira uyu ndoro, akihoya thirikari kumatacukiria makinya marumu ma kiwatho. Na mundu ngikorwo ni gutunyana aratunyana agathukiria andu aria marutaga wira genuinely akamathukiria biacara ciao tondu no andu ni magugitigira ni agirire kuewa makinya maria magirire ni thirikari. Mwena-ini wake Paminas Kariuki wa Nyota Njema ahoete kambuni cia wendia wa migunda gwikirira wendia wa migunda na njira cia kiriu niguo kunyihia ungumania thogori-ini, akiuria mbeu njithi gwitikira kuigithia maria nini. Ngihoya thirikari ikinyanirie digitize title tondu ariri mundu no ate kwikira search wakiona mugunda ni utigarite thini wa kambuni ya Nyota Njema app-ini ri uguthie gwetha search ku. Oho ni maruguritie mutambo mweru wa wendia wa migunda igongona-ini riria huthirire kuheigithia makiria ma taito 300 handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Aya ni motungata ma ugima wa mwiri guku bururi-ini hamwe na aria mateithagiriria rigitani wa ndini cia kuheana motungata ma guthinja arwaru ni moritio gukorwo makirutithania kana makiruhia marwa mao gukinyeria tariki 1 mweri-ini turorete. Bodi ya guthurima na kuheana marwa ma aruti wira a ugima wa mwiri wa muingi na iria koragwo rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri yugite aria mekwamukira marwa no aria mari na maratathi kuma kuri ministry ya githomo makuonania ni makinyanirie ikiro cia gukorwo magitungatira muingi mathibitari-ini. Bodi ino no iuritie mukana kana irutite mukana wa kuhitana na aria mategukorwo marumirire mitaratara ya ministry ya ugima wa mwiri. Get standardized or healthcare services that are standardized. And one of the ways to measure this is through licensing. And now POTT licenses are out. Kenyans are getting a license through the Ministry of Health, the Kenya Health Professions Oversight Authority. And we are happy because over time, other cadres have been victimizing these professions because they lacked a body to regulate them. There were no national exams or there were no even licenses. But as we are here today, we want to encourage them that their investment in this cadre is not a waste of resources. Opportunities at the counties, and counties are encouraged through the chief officers, through the director of health
in the counties to embrace this cadre. Porter Kenya, which represents Perioperative Technicians and Technologists Association of Kenya, registers all perioperative techs and coordinates all the professional activities of surgical techs, including the licensing process. Your documentation to the Council of Porter Kenya. You bring your academic documents where we have gone for training, so that we forward these details to the Ministry of Health through KHPOA. So we've seen many members who are out there. They are still not coming to be in their details. Mwiri wa mutumia umwe wa ukuru wa gatagata-ini uria wacemanirie na gikuo giake mwaka muhetũku ari bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia ni uragucanirio ni andu a family iria mutigaire Judith Adhiambo aumite na muthuri wake George Otieno. Otieno ugite family ya mutumia wake ni mugiritie guthika mwiri wa mutumia wake makiuga ati ndari amuraciria. Wanjeri wa Kariuki ni atuhariirie riboti ino. Judith Adhiambo wakinyire guku bũrũri-inĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku na ũkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga ya PNN Ngare wetereire kũhurũkio. Fedha zinazohitajika bwana zitapatikana. Thutha wa muthuri we George Otieno, ciana ciake, family na arata gũkorwo magĩcaka gĩkuũ kĩa Judith Adhiambo na mwĩrĩ wake ũgakorwo ũkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ kwĩyumĩrĩtie ngucanio ĩngĩ gatagatĩ ka Otieno na family ya mutumia wake. Kutoa mwili Nairobi kutoka Saudi Arabia kufika hapa Kenya. Hapo niliangalia nikaona madada yake hapo mambo iliyokianga hapo. Nikauliza nini, what's wrong with you? Tuenda mashamba, hata hiyo pesa tuchanga kwa matango hiyo mwezi ya kwanza, hiyo pesa hiyo. Huyu ndugu yake mkubwa Mbok akasema utazika bibi yako kama hujaenda kwetu mashamba. Otieno ni agiritie mwiri wa mutigaire kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga ya PNN Ngare, akienda gwĩtĩkĩrio gũthika mwiri wa mutumia wake ũrĩa makoretwo magĩikarania kwa ihinda rĩa mĩaka 26. Otieno ugĩte rĩrĩa mamũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa mutumia wake nĩ macanganire na akĩoya athuri magĩthiĩ kwa Adhiambo na agĩtwara mbeca nini na iria ciamũkĩrirwo nĩ mami wa mutumia wake. Ĩndĩ rĩu nĩ mararega athike mutumia wake makiuga ndamũracĩirie. Maadhe akasema anataka kuzika msichana wake. Nikamuuliza swali moja, unamzika aje? Siapeka mari. Jamari kwa ng'ombe ngapi? Ng'ombe ziko mashamba mpaka saizi. Hao wazee akasema mari hawezi peleka saizi kama mwili kama hii ng'ombe nipeleka saizi, hizi ng'ombe zitapotelea huko nje. Sasa nasikia madha anasema sijapeleka mpaka paka. Sasa nashinda mama, nauliza nini anasumbua. Muthuri wa nyumba 10 mwena uyu ugite George ni afatie kwamba guthika mutumia wake, maundu macio mage moke thutha-ini. Ikiwa hii mwili itaenda kuziko game ama popote nataka, je, watoto watasema namna gani? Kwa kina watoto ni wapi sasa? Because George ataenda, that means kama wamewacha. Na vile wamesema ya kuwa ati George hakupeleka mari, that means alikuwa kwa girlfriend wake, that means George anabi. Sisi Wajaluo kwa kimila yetu, mwanamke akishaolewa anazikwa kwa bwana yake. Si yeye ndio mara kwanza ati hajawahi tolewa mahari. Wengi wajatolewa mahari. Waache hao watoto wazike mama yao na baba yao na wafanye vitu zenye zinafaa, kwa sababu wataharibu hiyo familia mbe. Riu George ni aheanite mukana kuri urugamiriri wa mochari ya PNN wa kwaga kurekereria mwiri ucio, atekirite thairi yake na wana meka mugaru na uguo agukorwo akimathitanga. PNN naambia Tabitha mtu asikuja hapo kutoa mwili bila mimi. Na kutoa bila mimi hiyo ni kesi. Kiwa wataenda pale na force na pengine wawahwelmu wale watu na wachukue body, ni kesi katikati ya George na PNN. Geri Fotera, shesheni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, jitagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Wanjeri wa Kariuki, na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini oro rĩngĩ na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mathako-inĩ tũkĩmenya nakuo maũndũ magĩthiĩte na mbere gũikara atĩa, tondũ nĩ mũthia-inĩ wa kiumia. Ndũgathegethie mũtambo ũcio.
Tatua Mzuka cash bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza Tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka cash bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka cash leo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitajuhutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no ukoro makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha. Ni undu wakora mataugi mwega wa mwire nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Rugambiro ni rwa gukumenyithia ati riu tukuingira kuria iharo-ini tukimenya na kuoria maundu makihana. Kocha wa timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Stars Engin Firat ni atangathite athaki a muthia aria makarugamirira bururi ngucanio-ini ya kiurata iria tanyitwo guthakwo na Iran kiumia giukite. Na riboti ino tuhariirio ni Ng'ang'a wa Nyokabi. Marekereirio hindi ya meharĩria ma muthia ma timu ino rucini rwa umuthi kiharo-ini gia Kasarani. Firat agitetere itua riake ria gukuruhania athaki aya. Chance to give some playing time. So I need to build the future also in this way. I cannot live only for today. This is what I'm talking always. We lived all the time, the day. And we never come to the point where we was happy about the last success. So we have now to plan not for today, also for the future. And not to live in one day and asking only, why this player, why not this player, what? Man, it's not so simple. Amwe athaki aria makuruhanitio ni Captain Michael Olunga, Anthony Teddy Akumu, Brian Mandela, David Cheche udomo na athaki age. First of all, it feels great to be back, of course, for the national team duties, and of course it's an honor also once again to represent Kenya at this international stage. And of course we've been out like you know for almost 1.5 years, and it has not been an easy time for, I think, all the stakeholders involved in Kenyan football, not only football players but also other departments in regards to football. But now, you know, it's time to put everything that happened behind our backs and try to now get back to work and where we left. Timu ino ikwambika thabari yayo nginya Thailand thaa 7 cia utuku wa umuthi, na kuria matanyitwo gukinya rucio rwa thaa 4 macoke meke meharĩria mao ma muthia Jumatatu mbere ya ngucanio yao Jumaine. Why I want to play this kind of teams is that the players understand what means top level, where we have to go,
where we are and where we have to go. This is a match to learn. This is a match to show character. This is a match to be united as a team and to work as a team against a top team and try our best. This is what I'm looking for. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Arĩ ta njĩra ya gũkũria mathako makĩria gĩcũa-inĩ, kamĩtĩ ya NOC nĩ gũkorwo ĩgĩtabania macindano mahinda kwa mahinda nĩguo gũthundũra taranda nyingĩ makĩria. Ndũmĩrĩri ĩno erekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya National Olympics Committee Francis Mutuku, ũrĩa ũtũgĩrĩtie ũrĩa mathako ma beach volleyball makoretwo magĩkũra na njĩra nene mwena ũyũ. Mutuku ongereire na kuga mũthako ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩka wega, athaki makĩũrio mekĩrĩre kĩo ona makĩria. Every opportunity comes with time. The beach games have given us that great opportunity. Our intention in the past has been to work with our federations to be able to spread our sports across the country. Obviously, as we all know, Kenya is very, very rich in talent, and if anyone wants to prove that, is to look at the different sports in which we have performed extremely well with extremely limited resources, and also looking at the schools competition, the kind of sports people we are able to see at that place. That signifies the importance of sports across the country. This opportunity which has given us is because of the beach games. Beach games are a very easy way to spread the sport because the infrastructure required already is resident within those areas which we are going. The equipment required is not as intense as for other conventional sports, and therefore by taking sports like we are doing now through the collaboration of our federation who are already working at the grassroots level, is to be able to give opportunities to as many people as possible to experience sports. There's a lot of potential in terms of talents, actually all the sports. It's only that we've not been able to introduce it at a more organized level, but with this first event in Malindi, we realized that it's an area that we can improve on as a country. We all know of the Summer Olympics, these are the beach games, and then of the winter. So if we can perfect on the two versions of the international, the global games, summer and the beach games, then as a country with the talent that we have, we can grow far. Go far. Na makĩria ma arutwo 200 kuma thukuru-inĩ citiganĩte mwena wa Uasin Gishu nĩ megũcemanĩtie nyũmba-inĩ ya Rupa Mall macindano-inĩ ma gwĩthambĩra ĩrĩ ta njĩra ya gũkũria iheo nini mwena ũyũ, na aharĩria a macindano maya nĩ morĩtie aciari kũrekagĩrĩria ciana ciao kũnyita itemi mathako-inĩ matiganĩte na makĩria gwĩthambĩra kuona Kenya ndĩkoretwo ĩkĩruta athaki ngũthi mathako-inĩ maya, na mathako maya maraharagĩrĩrio kana maharagĩrĩrio oro mwaka gũkũrana iheo cia arutwo anini arĩa mangĩhota gwĩthambĩra na gũcoka kũheo gĩthomo ona makĩria. To assess the level that they have reached in terms of learning, and also we are trying to nurture their talent in swimming. We want to give people to develop a fitness culture. We want them to come here to use the gym, to swim, to just relax. As we've seen of late, many people have had mental health issues, and this is a place and a service that we are providing to the community. So we'd like to invite Uasin Gishu, the rest of Kenya, you're welcome. Ũguo nĩguo gwagĩtinda kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, na riboti ĩyo tũgũkĩharĩirio nĩ mwandĩki witũ Dan Wanga kuma mwena ũcio, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Na riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tũgakiuga no wega nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tũkũranagia ũhoro wĩgiĩ mbura, na ndarora ndĩrona andũ aingĩ marakiuga atĩ mbura nĩ yurĩte kũndũ gũtiganĩte, no ningĩ ndĩgĩkoretwo na hathara, na kũndũ kũrĩa ndĩrona gũkĩmũrĩkwo hanini nĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Girigiri. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri gũkĩrĩkana nĩ gĩgũbatara kũrorwo kũmwe na kũmwe kũrĩa hihi mĩtaro na maũndũ mangĩ matakĩroretwo. Nĩ ngũgĩciria hihi no kone thirikari ya kaunti gũgĩbatara kũruta wĩra ũcio kana atongoria arĩa makĩrũgamĩrĩire mwena ũcio. Nĩ
ndumiriri citiganite iria cigitumitwo ciegimainie na maundu ma mbura no tugukihoya ati mbura igithie na mbere tondu no tugikoretwo tukihoya twita bururi no ningi ndagagikorwo ikiri ya hathara ni tukwihoka ni gukorwo mbura ya kuigana tuo mabataro maria tukiri namo twita bururi. Ne nguga ni ngatho muno kuri aria othe manyitanira ni undu wa gutigirira ati mutamburuko uyu wa mohoro ni wa gukinyira riu gugutiga moko-ini ma Wanjiru wa waya mari na DJ Karis ni undu wa kindu gitagwo mogithi nginya riria mathaa macio mangi maregithianga. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ya ciiko ndukirarie thayo. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tuko hapa kwa ajili ya shindano la kutafuna pilipili sinia moja. Atakayemaliza wa kwanza anakabidhiwa shilingi 1,100. Hapana, 1,000. Haya basi, tuanze. Twende.